mwanake toyo akaheo keheo ke ni Ngai mundu oikai haya mutomo wa shaitani aikai ogwa kauga we ndukaina ringi agokira yoirwo ni ngoma akagura CD. Can I have a CD? Akagura etitoria kenete. Can I have one CD, please? Thank you, thank you. What's your name? John, God bless you. Akoya CD teno. Nakamugeithia. Akamura Sami, God bless you. Ina wega. Nabaya kuya. Akoya CD eno. Atuete oyo. Oini wake. Waking hau. Na todo de mugutha. Dedi gwa kia muhe irio. Dedi udwa kimwika. Eno. Ithiaga cigakirwo ithandũkũ rĩa maiti na maũndũ maya nĩ Ngai wangũrĩirie na ngĩmatuĩria to the bottom na ngĩmanĩra redio-inĩ ndintai sinitangaza igakũrĩrwo gathandũkũ karĩa gathikaga twana twa gũciarwo igacoka gathi nyama kĩmakagũra karedio ka magana kena CD matandatũ mana nĩ mũndũ gũthiĩ hathara neno nĩ kũgũragũra agacoka gakĩgĩrania maũndũ marĩa moragaga mũndũ Maria mohaga mundu mwamure na imetagwo grave clothes matama magekuo si dino egathayo karedio kare gagathayo na kena mahiga mero igekirwo thiini ekahinywo pray samia kajia koina ithandũkũ rĩrĩa rĩgĩikũrũkagio irima rĩa kinyio thĩ terio gacokio harĩa rwĩmbo rũu mahiga magathirĩra samia karwara ũndũ atakahona na takaina ringi harambe thutha wa harambe mecamanio thutha wa mecamanio akajoin history moragia tere mwana kĩrainaga bararĩhitia thire ku okera bakoragwo guku nĩ agũthirwo nĩ stroke kana nĩ rathire mwena kana nĩ orire memero kana ndarwarire handũ no nĩ akirire ki no horo cio nĩ wathira mathandũkũ marĩa methi mathikĩte atongoria mathikĩte macerebu mathikĩte ahunjia okora kanitha toyo mundu anjia guthie one after the other one kanitha gatigwo itetheri muhunjio mwanjoririe Ngai no ngĩkombora gũkwendagĩrie ngari gũtarĩ mundu muhunjio mwahandũ andũ mararagia tiaragwo nĩ mũkingo and I can tell you the truth there was nothing like mũkingo ndikwenda kuga nĩ tondũ twĩonea but he had like kanitha oigana ũyũ ũmwe na nuthu ndathire kuo I think twarĩ na Sami Gedi weka seminar cia tumia. Gedi kuo. Yeah, I think we are with the seminar. The father gemaguaga tena. Why God knows this? I can remind him. Niko. Gemakada kora kanitha na oigana. Those were 2 months. Mohujana murwaru. Those are another month in Dararia. Those are another month in Mokuo. Today, kanitha cio ndori kedo ni kiferi. And that's how demons operate. But I have a message for you today. Berera sure they dedicate to heo cianyu. Berera idiketo heo cianyu ya Kenya. Berera idiketo heo ciana cianyu. Berera idiketo mesie yanyu.